Matongoretio nĩ Mburu Kahangara kanitha-inĩ wa St. Madre Zimmerman, atongoria a kanitha wa Catholic nĩ morĩtie a Kenya kũgacĩrithia thayũ o rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa president. I'm calling upon our leaders to come together and listen out and see the seriousness, the danger that we are in this country. And as he's always said, when the house is on fire, all those who are in the house are finished. Nobody will be safe. Ihinda-inĩ o rĩu, Mburu nĩ ahoete ateti makorwo marĩ mũhari wa mbere harĩ kũhunjia thayũ na oho kũria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩtabanie gĩthurano na njĩra ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki. We want them to up their game to ensure that this time around we don't have any gaps, we don't have any issues that are going to be raised by them doing their work and doing it right. Kenyans, of course, have shown a lot of confidence in them and they should not let us down. Ngiripotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.